maundu magikarite nigetha ukiarahuka ugigithie na mbere na mihango yaku ya muthenya wa umuthi andu aikorwo rigitwo le maundu maragithie na mbere makihanikaga ni senator wa kuria county ya Garissa Yusuf Haji na uria urikitie gukihuruka na Haji tole ndakorwo gikumenyithia niwe urakiri muikarite wa kamiti ya BBI kana kamiti ya mwanya ya BBI neria irakorirwe gikihokerwo maundu megie kuikia ndurumeni ucenjeini wa gativa niyo ikiwikaine ta BBI mwaka muhituku ni akorirwo agigitwarwo kuria mwena wa Taki kuria arakoretwo agikiamukira urigitani no agigicoka agikirehwo guku bururi-ini kana agicoka agicokio guku bururi-ini no arakorirwo agikihuruka ari kuria thibitari-ini wa Aga Khan rucini rwa umuthi ni muthuri ucio ndiraria uhoro wake ni senator wa kuria county ya Garissa Yusuf Haji na uria ukorirwo akihuruka rucini rwa umuthi ari kuria thibitari-ini wa Aga Khan koguo ndumiriri cia macaka ndona andu ingi magithie na mbere na gutuma ndumiriri ciao cia macaka ya kumana na gikuo kia Haji otoria ndagikumenyithia arari mutongoria jamba mutongoria wikura kainite na mutongoria urari na kiheo kana gitio giake kumana na murugamo wake wa kiuteti kumana na matua make maria arakoretwo agigitua yani mutongoria urari na kirugamo kikinyaniru aciarirwo kuma mwaka-ini wa 1940 aciarirwo mwaka wa 1940 na ni akoretwo anyitirire mawira maingi kuma hindi ria ambiriirie kuingira kiharo-ini kia uteti ni tondu anakorwo ari minister wa ugitiri wa thiini kuma mwaka wa 2008 nginya mwaka wa 2013 undu umwe na gukorwo akinyitirire kwa ihinda ta minister wa ugitiri wa thiini thengio muno makiria macio nimo maragithie na mbere gukihanika na ni maria ndirathie na mbere gukorwo gikumenyithia maria makorwo magikihanika iguru rigie gikuo kia senator wa Garissa Yusuf Haji na uria wakorwo akihuruka rucini rwa umuthi akiamukira urigitani kuria thibitari-ini wa Aga Khan na koretwo agikigua mwiri wega na uguo akoretwo akiamukira urigitani ni akoretwo agithie kuria mwena wa Taki kwamukira urigitani makiria agioka guko bururi-ini no ahuruka ari kuria thibitari-ini wa Aga Khan na ni akoretwo akiruta wira ta senator wa kuria Garissa kuma mwaka wa 2013 koguo ni tamu yake ya keri arakoragwo akirikiriria ta senator na ni mutongoria ugikorwo agithie na mbere na gucakayo ni atongoria ikiro itiganite makitongoria mutongoria wa bururi kuma na itemi riake ria gukorwo ehokeirwo wira urari muritu muno makiria no ria thaici uraciarire kindu kiretwo BBI neria irorete kwerekeria bururi thiini wa kura ya mawoni kana referendum senator Yusuf Haji no ria korirwo akihuruka rucini rwa umuthi aigirire senator kana arari senator wa kuria county ya Garissa kuma mwaka wa 2013 uguo ni kuga arathia na mbere na kurekereria tamu yake ya keri ari ta senator wa county iyo ya Garissa agio muno makiria tuguthi na mbere na kumumenyithia maria maguthie na mbere na makiyumagiria makiria mege mainie no horo wigie gikuo kia mutongoria ucio jamba uretwo Yusuf Haji na oho tugithie na mbere na gucakaya gikuo kia mama Julia Ruse no ria urari muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ruthiomi rwitu rwa Gikuyu na arari mukorino nyimbo ciake aracinaga na mugambo wa Gikorino na ni mutumia turendete muno makiria ria twenda mwathani na ria tukiendete gukigoca ni tondu wa wini wake wikuranite na nyimbo ciake irari cia mwanya muno makiria rucini rwa umuthi ndathi na mbere na gweterera ndagitari Alfred Mutua wa kuria county ya Machakos ni governor undu umwe na mutongoria wa kiama kia maendeleo chap tukorwo tukirunga igire ithatu ciege mainyi na maundu megie uteti undu umwe na maundu megie ucenjia wa gativa ngucanio ria riho gatagati ka atongoria aria me wathani-ini macio ni mamwe ma maria tugukorwo tugikiaririria na tukimurika kana tukiambiria na ngatheti ya People Daily tukorwo tugikimurika maria mekireirwo uritu na ngumenyithie tugithiaga na mbere na ndereti itu rucini rwa umuthi ni gukorwo gikunengereria kimanjika gia ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri ria kwambia thaa 1 nginya thaa 2 ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 uria gwika thie thimu-ini yaku na ihenya uthia haria Happy Bill
hari ha mpesa thi hari ha paybill wikire namba ya 800-83-83 account name wadege kiugo jaza na utume ciringi 100 tu nigukorwo gikunegereria ciringi 50,000 thimu-ini yaku na ihenya hari ha paybill wikire 800-83-83 account name wadege kiugo jaza utume ciringi 100 na nigukorwo kihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi. Tugithie na mbere na gukimurika maria mekireirwo uritu undu umwe na rivoti ciake hairi rathie na mbere gutukinyira rucini rwa umuthi cigie gikuo gia senator wa kuria county ya Garissa Yusuf Haji na korona uthome ndumiriri igire tu cia andu aria mathite na mbere na gutuma ndumiriri cio cia macakaya. Esi wa mai arakiuga arokihuruka uhoro Henry Nyaga aroiga Yusuf Haji arokihuruka uhoro Bravo M Gatia arakiuga arohuruka uhoro Edith Gashehe Nish arakira senator agithie thayo. Rest in peace mzee Haji uyu ni wa Alice Munywa masa wa gas kuma korea Kiambu. Okay urajuria kana ndoiga muikariri gite ni umwe waria akihokeirwo gukorwo kiri thiini wa kamiti-ini area task force iri rakihokeirwo kunyavara maundu megie BBI na grimiti ya korirwo gekanirwo gatagati ka mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta undu umwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Koguo ni urari kuga thiini wa kamiti-ini iyo. Anto wa Kathi arakiuga arokihuruka uhoro Jennifer Kamau Benis Duati mamake Alex thegio ndigio thokorwo rigithoma mukire inyuothe ni tondu ni andu aingĩ no nigukorwo ngigeria guthie na mbere gugithoma thiini kana ndumiriri iria muragithie na mbere na gugitutumira ciege na kwendithiria Haji kimamo kiega kana arokihuruka kwega kuraga. Tugire thiini wa gatheti-ini citu rucini rwa muthi twambire gatheti ya People Daily maria ikireire aurito ni horo wegie ngucanio na bara iria ikoretwo kuo igie Ruto gukorwo agikiyukia utongoria mwaka wa 2022 na riu kuragituika mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni agukorwo agigithie thiini wa gicigo giake gatagati ga bururi niguo gukorwo agikiaraniria na aikari a gicigo giki na aria makimuheire kura iguru rigie maundu maria koretwo agitwarithia namo mautongoria kana agithie namo na mbere ma utongoria ni mamwe ma maria agukorwo agikiaririria o undu umwe kuratuika ni kuri na mubango urarirwo wa gukorwo gukigia na muungano wa ciama kiama kia Jubilee gukorwo gikiingira thiini wa muungano na kiama kia mung'ethaniro ringi kana ciama cia mung'ethaniro kimwe kiacio kiri kiama kia ODM na kuragituika kwina kadi hithe kadi itari ramenyekana uria igitarie na ria hithitwo ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga na mehotorete gukorwo making'ethanira na munini wake William Ruto na uri ukoretwo akionania ung'ethaniri munene wa BBI neri ikoretwo igitwarithio na mbere ni Uhuru Kenyatta mari hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Oguo riu ni kuragituka kuri na mubango wiho wa gukorwo kwina kadi ci gukorwo ikirutwo ica ikuhi na thaici ni kadi hithitwo muno makiria ciege na mutaratara uria na gacira karia magukorwo magikioya uhoro wigie gukorwo makihurira ireve vote ya BBI neria munini wa president William Ruto akoretwo agitwarithia na mbere ung'ethaniri wayo. Kwa hinda riri mutongoria wa bururi kuringana na gatheti ya People Daily ni arikitie gukorwo agiatha andiki ya karu gaka ni karatathi gakana ungienda gukorwo gitambia makiria ni arikitie gukorwo agiatha andiki ya karu undu umwe na ministers gukorwo makiuma thiini wa maabici mao na makorwo magithie kuria ground kana kuri muingi makorwo makinyavara tabarira cia uthii wa nambere na iria ciambikitwo ni thirikari ya Jubilee na aria kana andu aria mahetwo kandrathi na aria matagukorwo marikitie kandrathi ici by June kana mweri wa gatandatu ni magukorwo magikeimwo kandrathi ici kana magitunywo kandrathi ici. Ikinya riri rikinyanirio mutongoria wa bururi kumana na kioneki giake gia gukorwo agikinyaniria aciraniro iria akorirwo akirira a Kenya thutha wa munini wake ukorwo akionekana ta akoretwo akihura uteti na tabarira icio na iria mutongoria wa bururi akoretwo agigitwarithia na mbere. Kiumia kihituku mutongoria wa bururi ni akorirwo agikiuria munini wake atige wira handu ha gukorwo agitetia thirikari iria ri thiini wayo na mutongoria wa bururi akiuga gutire na thirikari igiri, thirikari ni imwe
nĩ yagĩre kana ĩthũke. No ndũngĩthiĩ na mbere na kũhunjia ũru wa thirikari na ũgacoka ũkehũrĩra ndebe na thirikari oro ĩyo ũkiugaga igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa ĩhotete gũkinyanĩria. O ũndũ ũmwe nĩ kuonekete gũkoretwo kwĩna mbara nditũ gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mũnini wake. Mĩario ĩrĩa President erĩga gũkorwo akĩaria na kuga ndangĩtiga bũrũri ũyũ moko-inĩ ma mĩitũ kana moko-inĩ ma aici. Ino nĩ ĩmwe ya njĩra iria ironekana atĩ ngwatanĩro ya President Uhuru Kenyatta na mũnini wake nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩgĩa na igeca, na nĩ ĩrakĩoneka gũkorwo kũrĩ ũtiganu ũyũ nĩ ũronekana tota gũkorwo ũgĩthondekeka ona atĩa. Rĩu andũ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta hamwe kũrĩa nĩ hamwe na David Mũrathe nĩ manyitĩte mĩario ĩno ya President mbaru na njĩra nene, na ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩkĩhithũria atĩ kũrĩ na kandi ĩhithĩtwo na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthingithia kana ĩgĩthingithia maũndũ rĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkĩhithũrio, na kandi ĩno ĩgũkorwo yerekeirio mũnini wa President William Ruto. Nake mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda aroiga atĩ Uhuru na Raila nĩ marĩ na mũbango wa gũkorwo makĩũmba kĩama kĩmwe gĩa kĩũteti na kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ na hinya mũno makĩria. Kĩama gĩkĩ arĩa angĩ magũkorwo marĩ anyiti itemi yakĩo nĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyita mbaru riboti ya BBI, na ũguo rĩu nĩ kũrĩa koguo nĩ kuga nĩ hamwe na atongoria ngũthi ta mũtongoria ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, Gideon Moi, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na ateti arĩa angĩ othe makoretwo makĩnyita mbaru BBI na maroneka gũkorwo kana magĩthondeka kĩama kĩmwe na kĩrĩa gĩgakorwo gĩkĩrirũkia vendera mwaka wa 2022. Ũguo nĩ kuga nĩ gũkĩrĩ na mũbango wa atongoria a gũkorwo magĩthura mũtongoria ũmwe, na gũthondeka gwa kĩama gĩkĩ kũratuĩka nĩ gacĩra ga gũkorwo gakĩhingĩrĩria kana nĩ itua rĩa gũkorwo William Ruto agĩkionja ya gũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri. Mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kumana na gũkorwo akiuga atĩ bũrũri ũyũ ndũgatigĩrwo mĩitũ. Ngathĩti ĩrakiuga nĩ ũndũ ũmwe wa marĩa aikari a gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri magĩrĩirwo gũkorwo makĩũria na kinyi nĩkĩĩ kĩratũma mũtongoria wa bũrũri akorwo akiuga ũguo, na nĩ ũgĩthoma maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere. Ũũ nĩ thutha mũnini wake gũkorwo makĩonekana matirĩ na ngwatanĩro njega na mũnene wake kumana na maũndũ megemainie na mũrũgamo wake wa kĩũteti, na kũrĩa kũrakĩoneka ngwatanĩro yao marĩerĩ nĩ thiĩte na mbere na gũkĩgĩa na igeca. O hau thĩ nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũnini wa President na mũnene wake ũrĩa nĩ Uhuru Kenyatta. Ngathĩti no ĩhithũrĩtie ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩ na ũtiganu mũnene makĩria wa atongoria aya erĩ, na mũno makĩria ũtiganu ũyũ ũgĩũkĩte kumana na mũrũgamo wa mũnini wa President William Ruto gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkĩmenereria riboti ya BBI nĩ ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ President Uhuru Kenyatta, akiuga atĩ arenda gũtiga bũrũri ũyũ handũ hega gũkĩra ũrĩa kana gũkĩra gũtiga moko-inĩ ma mĩitũ, na agĩkiuga wenda gũkorwo agĩtiga bũrũri ũyũ moko-inĩ ma aici. Mĩario ĩno nĩ thiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru nĩ andũ arĩa makoretwo rĩngĩ matarĩ na ũrata wa hakuhĩ na William Ruto, ta mũmbunge wa kũrĩa Cherangani Joshua Kutuni, na ũrĩa ũkoretwo akĩnyita mĩario ĩno ya President mbaru na kuga atĩ mũnini wake ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩnengererio matamu ma ũtongoria. Nake mũmbunge wa kũrĩa Nyĩrĩ Town Ngũnjiri wa Mbũgũ augĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri ndakorirwo akĩgweta mũndũ kumana na mateta ma ũici, no arakiuga mũnini wake aga gũkorwo agĩcenjia mĩtugo, aga gũkorwo arĩ haceke na gũkorwo akĩaga kũnyitwo mbaru nĩ President Kaimana. Ũguo nĩ ũkũthoma hau thĩinĩ wa karatathi gaku gaka na hau thĩ gatagatĩ ka kĩrĩa gĩtũmĩte Ruto makorwo makĩũranwo na President Uhuru Kenyatta. Ona kũrĩ ũguo Corneli Selem ũyũ nĩ wa kũrĩa Aldai, mũmbunge wa kũrĩa Aldai, akiugĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorwo akĩerekeria mbara mũnini wake na njĩra ĩrĩa ĩtakĩagĩrĩire, na ũguo nĩ kũringana na arĩa marakĩnyita Ruto mbaru nao nĩ makoretwo magĩkĩmũtetera. O ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Murkomen nĩ ũmwe wa arĩa nao makoretwo magĩgĩũkĩrĩra mũtongoria wa bũrũri kumana na mĩario yake na kuga atĩ mũtongoria wa President Uhuru Kenyatta ndagĩrĩirwo gũkorwo akiuga no ũkathurwo mwaka wa 2022, na agakiuga agĩrĩirwo gũkorwo agĩeterera gatiba ya bũrũri ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wayo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Korwo twakĩrĩkania na ciĩgiĩ Ruto, tũthiĩ karatathi kau ga gatano ga People Daily.
na haha ni uhoro wigie Ruto gukorwo akihita ati ni agutigirira tabarira iria cigathikitwo ni thirikari ya Jubilee ni igakorwo igithie na mbere ona thutha wa mwaka wa 2022 kuringana na kioneki kia munini wa president ni ati ni agatigirira o ciringi milioni 100 ni ciakorwo igitwarwo thiini wa constituency kana icigo cia ubunge ati niguo gukorwo agiteithiriria gikundi giake kia Hasla na mbeca ici iragituika igukorwo ikierekerio kuri mbeũ njithi niguo makorwo magikiaka gukiyukiriria kimuturire. Miario ino arakiariirie kuria hindi ya uheani wa bathi thukuru-ini wa muthingi wa Oljororok kuria thiini wa county ya Nyandarua. Agora arakorirwo agikiuga ati gutire tabariro na imwe ta gukorwo igithie na mbere iria wa president kana iria kiama kia Jubilee giakorirwo gikigathika. Undu ungi wa maria Ruto arakorirwo agikiuga ni ati BBI ni koretwo igituma tabarira cia thirikari ikorwo ikigucia na njira nene. Ni tugukorwo tugikiurania macio ringi na mugeni wakwa arakorwo akiuga ati Big Four agenda ni akorirwo ikiriganira na kiria gikiriirwo Ruto na njira nene ni uhoro rigie riu maundu megie BBI. Ona kuri uguo Ruto ni oigite ati handshake niyo icungiriirie thirikari ya Jubilee gukorwo itakinyaniirie cioneki iria yerire Wanjiku gukinyia haha tugikinyite. Ona kuri uguo mwena ucio ungi na ngwiciria nikio mutongoria wa bururi arakiuga ringi Ruto ni akoretwo akiri na miario iri no arakorirwo akigathiriria thirikari akiuga ni ithondekete kilomita 700 cia reli, kilomita 7,000 cia mabarabara, undu umwe na thukuru cia technical colleges 140, undu umwe na gukiuga ati andu kuma milioni 5 ni connectetwo kana ni mekireirwo thitima. Koguo thengia ya William Ruto gukorwo akiuga riu ningi BBI ni cungireirie kuhotoma gwa cioneki cia thirikari. Mwena ucio ungi agakiuga riu thirikari ni ikite wega muno makiria na ni ikinyaniirie cioneki nyingi muno makiria kuria ni hamwe na waki wa barabara, waki wa reli, oro wigie technical colleges kana thukuru cia kothi cia moko, undu umwe na gukorwo magikirira andu thitima. Ni utati urakorirwo githie na mbere kunyita thinga kuria mwena wa Nyandarua. Uria wari minister wa urimi Mwangi Kĩũnjũri nake ni arakorirwo agikiuga ati Ruto gutire handu arathie. Miario yonekete tari gucokeria mutongoria wa bururi kumana na miario yake iria augire munini wake akorwo akiaria wega wa thirikari ari thirikari kana akorwo akimenereria thirikari aumite thirikari. Riu nake Kĩũnjũri arakiuga Ruto gutire kundu eguthie ni tondu makorirwo magithurwo makiri kindu kimwe. Na oho agakiuga ati o riu kiria magukorwo makifocus nakio ni uhoro wigie 2022. Uguo ni kuga kiama kiria Mwangi Kĩũnjũri arakorirwo agithundura we ni gukionania ni akiregeretie kamba na ti umwe wa aria magukorwo magikihuranira utongoria wa bururi tondu ni aronekana gukorwo agikinyita William Ruto baru thiini wa githurano kia mwaka wa 2022. Undu umwe Kĩũnjũri ni aroneka gukorwo akimenereria rivoti ya BBI na njira nene muno makiria na gukorwo agikiuga riu handu ha gukorwo makimurika maundu megie BBI makorwo makimurika maundu megie gwetha kura cia mwaka wa 2022. Ni ndioi uria ugukiuga kumana na ndeto iyo. Kĩũnjũri arauga ti undu mwega mutongoria wa bururi gukorwo akiteaniria murugamo wake wa kunyita baru deputy wake no ria ni William Ruto. Ndukehinyirie ndeto iyo karatathi ga gatano ngirikiriria na karatathi ga gatano haria kianda na iguru rigie maundu megie BBI. Raila arathiete kuria mwena wa Maathai-ini na guku ni arakorirwo agikihurira ndeve arari kuria mwena wa Narok town na ni arakorirwo akiuria ruriri rwa Maathai rukorwo rukinyita baru BBI na njira nene muno makiria. Na arakorwo akiuga ati wona rivoti ya BBI yakorwo ikihitukio igukorwo ikirutithio wira kwa ihinda ria mieri 6, koguo gutire na kuria marigu igakorwo ikirutithio wira kwa ihinda ria mieri 6. Oho mundu gwetwo Raila ni arakorirwo agiukirira kana agiukirira Deputy President William Ruto kumana na kiria aroiga ndarera Kenya ndeto cia uma kumana na rivoti yake iria akoretwo kana campaign ciake cia Wheelbarrow. Na Raila arakiuga ati gutire kundu Wheelbarrow cigukorwo igitwara bururi uyu wa Kenya na aroiga kiria a Kenya marenda ni mbeu njithi makorwo makirumbuyo na njira ya gukorwo makiheo mawira. Ugu arakiuria Ruto etikira gukorwo kana atigane
akoretie mbeũ njĩthĩ matigane na ũteti ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ mũnini wa President William Ruto wa gũkĩrĩra riboti ya BBI, na ũguo agagĩcokerwo rĩngĩ na agakiuga atĩ gũtirĩ na kanya ona kamwe ga ũteti wa Wilbaru thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na kĩrĩa Kenya marenda na mũno mbeũ njĩthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya mawĩra nĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgarũra mĩtũrĩre yao. Nĩ arakorirwo agĩkĩũria aikari kũrĩa mathainĩ metĩkĩre gũkeyumĩria na njĩra nene na makorwo makĩnyita mbaru riboti ya BBI. Nĩ arakorirwo agĩcokeria ngatho aikari acio nĩ tondũ ũrĩa makorirwo makĩmũcukĩra mĩtĩ kana kũmũnyita mbaru hĩndĩ ĩrĩa akoragwo agĩgĩetha kura cia gũtongoria bũrũri ũyũ. Macio nĩ mamwe mamerekereirio ũritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, no ndigũkĩrĩkia itakĩarĩtie ũhoro wĩgiĩ kũhe gĩtĩo kĩa mũthia mũthuri ũgwĩtwo Simeon Nyachae na ũrĩa ũgũkorwo agĩcokio tĩri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana kwambĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ igongona rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩgĩgĩthiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gusii Stadium, na kĩrĩa kĩratuĩka nĩ gũkorwo gĩkĩamũkĩra andũ kuma 10,000. Nĩ karatathi ga kerĩ ndĩratambũrũkia makĩria ciĩgiĩ igongona rĩa gũcokia tĩri-inĩ mũthuri ti Simeon Nyachae, na ũrĩa akoretwo arĩ mũteti njamba kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩthii na gũkorwo agĩthikwo kũrĩa gwake mũciĩ Nyosia kũrĩa nĩ Gĩthii kana nĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii. Atongoria matiganĩte nĩ marakorirwo magĩkinyia kuo mũthenya wa ira gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o yothe nĩ ĩrathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Maratongoretio nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũyũ nĩ Fred Matiang'i, na ũrĩa ũrakorirwo agĩkiuga mĩbango yothe nĩ ĩrĩkĩrĩirie na marathiĩ na mbere na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Nĩ igongona rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. ODM leader Raila Odinga onake nĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩkinyia thĩinĩ wa igongona rĩrĩ hamwe na mũnini wa President William Ruto, na ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ningĩ ũteti wothe gũkorwo werekeirio mwena ũcio kana kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Gusii gũkorwo gũkĩoneka ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩikarĩte. Mwĩrĩ wa Nyachae ũrakorirwo ũgĩgĩkinya mũthenya wa ira na ũrakorwo ũgĩkinyio kũrĩa thukuru-inĩ wa Gĩthii rũcinĩ, na thutha ũcio gũkorwo ũgĩtwarwo nginya kũrĩa gwake mũciĩ mwena wa Nyosia kũrĩa Nyaribari Chache, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyaribari Chache, na nĩ makĩbangaga kana magĩthagathaga nĩ tondũ wa igongona rĩa ũmũthĩ rĩa mathiko. Na atongoria angĩ arĩa mararĩ hamwe na Matiang'i nĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Mochache, ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũmwe na mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Nyanza Magu Mutindika, ũndũ ũmwe na county commissioner Alan Macharia gatagatĩ ka angĩ, na ũguo igongona rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, na maroiga kĩrĩa kĩratũmire igongona rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩcenjio kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyanturago na gũtwarwo nginya Gusii Stadium nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ nĩ makorwo magĩkinyia thĩinĩ wa kĩharo kĩu, kana andũ arĩa magũkorwo makĩyumĩria nĩ magũkorwo makĩiganĩra thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Nĩ igongona tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra narĩo na njĩra ya hakuhĩ. Itanehera thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ĩno, na nĩ njũĩ maũndũ maya no mekĩrĩirwo ũritũ hakuhĩ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ciothe, tũmũrĩke karatathi ga 16 ũmũthĩ maũndũ mahota gũkorwo makĩrĩ mahiũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩrora karatathi ga 6 nĩ kĩrakiuga ũrĩa mathogora ma maguta magũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkiuma. Mathogora ma maguta rĩu nĩ kwĩnyitia mũthioria andũ a maitũ ti kwega, nĩ tondũ rũhonge rũrĩa rũramataga ũhoro wĩgiĩ wendia wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rwanĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa maguta ma betũrũ ma dithũrũ, ũndũ ũmwe na maguta ma tawa, na lita ya dithũrũ ĩrakorirwo ĩgĩkĩongererwo na ciringi cigana. Lita ya dithũrũ ĩrakorirwo ĩkĩongererwo na ciringi 8.2, na koguo maguta ma tawa namo marongererwo na ciringi 5.32, betũrũ ĩkĩongererwo na 8.02, dithũrũ nayo ĩrongererwo na ciringi 5.51. Nĩ ngũhĩtĩtie ro hanini, koguo nĩ maguta ma betũrũ nĩmo mongererwo na ciringi 8, dithũrũ ciringi 5 na maguta ma taa ciringi 5. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ũguo nĩ kuuga lita ya maguta
ma vetro iliumaga ciringi 115 na thendi 18 hari orita guku Nairobi, nayo dithuru igukorwo ikiuma ciringi 101 na thendi 91 ondo mwe na maguta matawa ciringi 92 na thendi 44. Gicigo kia Mombatha kana kaunti-ini ya Mombatha lita ya maguta ma vetro riu igukorwo kana riu rucini rwa umuthi ni tondu watho uyu wambiririe kuruta wira thaa 6 cia utuku. Maguta ma vetro kuria Mombatha maroima ciringi 112 na thendi 78, dithuru ciringi 99 na thendi 52 na maguta matawa ni ciringi 90. Na gwo kuria Naikuru gutiri undu tangajo nao maguta ma vetro ni ciringi 114, dithuru ciringi 101 na maguta matawa ciringi 92. Ni gugithomera kwanyu ni kunono ngirikie na Eldoret kuria lita ya maguta ma vetro igukorwo kiuma ciringi 115, maguta ma dithuru makorwo makiuma ciringi 102 na maguta matawa makorwo makiuma ciringi 93. Aya ni guthie na mbere na gugithomero na githumo uria maundu magikarite no kuma na mawatho maya meru. Riu Francis Aturi no uria ni muteteri wa aruti a wira ni akoretwo ni okireire itua riri na njira nene na gukiuga ati ni riagirio gukorwo rikimurikwo weru ni tondu a Kenya no magukorwo magithie na mbere na gukihinyiririka na njira nene. Ni gukorwo gicokereria tumurike karatathi ga gatandatu kegie nditimurano ya maundu megie BBI kuria thirikari cia matura no mbere nene ngorwo gikimurika gatheti ege ngorwo ngimurika iriku ni thie thiini wa gatheti ya Daily Nation na nigetha tukorwo tugikimurika maria mekireirwo uritu muno makiria no itanage gukunjurira yothe reke ngikumenyithie uhoro wigie Jinlad na mavega maria mokite namo. Jinlad ni mogenda gukuromboya ni tondu no nginya ukorwo ugikigura kavuroti na tukiuma he Jinlad kana utano ka he Jinlad nyambe ngumenyithie tondu ana kabroti no nginya kigitwo nigetha itikire kugitwo no nginya ugithe kambuni iria njitikire kuneria njagiriru makiria gutigirira ati no wakiona mabati ma gikiro kia iguru. Ndirenda kuga atia Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ni kambuni itongoreti hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni ma gikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na matihunyukaga. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganite. Ningi ni mathondeka mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi giaku. Makurihagira o haria uri Kenya andu ya ruma na hatire marihi ma transport makoragwo makihuthira oro thiko ithatu tu kana thiko 4 tu gukorwo magikurehera mabati wetia order. Kiriha 50% deposit na icio ingi ukorwo kiriha makinyia mabati gwaku. Ningi no ukorwo kiriha na installment o kahora ni tondu mionera mbeca ndikiganaine na warikia kuriha makurehere mabati. Maririe kugerera 0700 883399 kana 0711883399. Ningi no umandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Tugithie na mbere kumurika ciegie magatheti. Nira tuingira thiini wa gatheti ya Daily Nation. Na itana ingira thiini wa gatheti ya Daily Nation ngumenyithie ndiona ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri ria mbere, ithaa riri ria kuma thaa 1 nginya thaa 2. Mundu gukorwo nginegereria ciringi 50,000 uragika atia? Thie thimu-ini yaku haria ha M-Pesa, thie haria ha Paybill, wikire namba ya 800-8383 800-8383. Account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 tu. Paybill ni 800-8383. Account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 na kwa gukorwo niwe gukorwo kiamukira mweke wa kwihotanira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri. Ndina ciringi 150 koguo nditukaneirwo ndina ciringi 150 no ndikuhe mundu umwe nguhe andu atatu na nikio ithaa riri ria mbere ngunengereria mundu umwe ciringi 50,000. Ukigeria munyaka waku tukorwo tugithie na mbere na maria mekireirwo uritu thiini wa gatheti nici tugithie na mbere na kumurika gatheti ya Daily Nation na ria undu uria ikireire uritu ni uhoro cio wa maguta mathogora ma maguta ndakorwo ngikumenyithia na uria magukorwo magikiuma kuma thaa 6 cia utuku riu muthenya uyu ukorirwo gikia umuthi.
Oguo kwina mathogora meru ma maguta maria makorirwo magikiongererwo na kuma ciringi 8 guthie na iguru. Maguta ma vetro na undu umwe na maguta ma tawa makorwo magikiongererwo kuma ciringi 5. Hau the ni horo wigie abunge gukorwo makiendekithia gutengemania watho kuria bunge. Watho uri kuyu ni mararegana na guikagio ngono muthenya wa Friday. Maramita kamata Fridays. Marenda gukorwo magitwara riendekithia kuria thiini wa bunge ria kuregana na gukorwo makikio ngono muthenya wa Friday na makahingirwo. Na ati okorwo ni marikoragwo magikinyitwo kana magikio ngono kwi muthenya wa Friday magakoragwo makiheo bail no matirikoragwo makihingirwo. Watho uyu utwaritwo kuu ni mubunge wa kuria Belgut Nelson Koech no rio rakiuga ati kumana na kana kire gitumite akinyukie ikinya riri ni kuona uria andu amwaho wa William Ruto makoretwo makinyagio na makionio ruo na gukorwo magikio ngono muthenya wa Friday na nigetha makorwo magikara thiini wa cero muthenya wa Saturday na Sunday. Koguo marakiendekithia ati watho uyu wakorwo ukihituka riu abunge kana matirikoragwo magikio ngono muthenya wa Friday kana makihingirwo na makio ngono muthenya wa Friday ni marikoragwo magikiheo bodi na uguo matirikoragwo magikihingirwo thiko icio. Ni tugukorwo tukirumanira na ndeto ino tukorwo tugikimenya kana ni gukorwo gikihitukio thiini wa bunge. Na kiria kirongoreirie gutengemanio ringi kwa biro ino kana kwa mendekithia maya ni kumana na mwaka wa 2018 na 2019 uria atongoria matiganite makorirwo magigikio ngono na maikio ngono magakorwo magikihingirwo kuma muthenya wa Jumaa na gukorwo magihingirwo Saturday na muthenya wa Sunday. Uguo marakiuga tiga andu aria marikoragwo magikio ngono mari na thitango njuru ta cia uragani na undu umwe na utunyani wa kuhuthira hinya kana wa kuhuthira githuri agangi othe ni magirirwo gukorwo magikirekererio na bodi. Ni gwithoma ndeto yo muno makiria thiini wa gatheti ya Daily Nation karatathi ga gatano. Nago oho thiini wa Daily Nation ndiona mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga haha akioete gathimbo iguru. Gathimbo gaka gatire kageni muno makiria andu ni makio horo wigi utongoria wa gathimbo. Okay, Raila Odinga arari kuria mwena wa Narok kuria aratwarite campaign ciake cia gukorwo akiuha muingi wa county yo magakorwo makinyita baru rivoti ya BBI. Mutongoria wake makia ODM ni aronekanira gukorwo akinyitwo baru na njira nene muno makiria ni aikari a gicigo giki kana ni aikari a ruriri rwa Maathai na aria marakorirwo akimauha makorwo magitikira gukanyita baru rivoti ya BBI na gakorirwo akiuga ati yarikia gukorwo ikihituka ni gakorwo ikirutithio wira kwa hinda ria mieri 6. Mutongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo akinyitithitie thinga campaign cia kuha muingi gukanyita baru rivoti ya BBI nere yakinyanirio thutha wa gukorwo makiaraniria na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kana thutha wa ngeithi cia thayo. Na uguo riu uyu ti undu mugeni na ni undu gukorwo kionekana ica ikuhi kana matuko mokite atongoria magithie na mbere na gukiuha muingi gukorwo ukihitukia rivoti ino. Ni rivoti yagirwo gukorwo kiamba kuhitukio ni thirikari cia matura nicio thirikari cia kuria county na county 24 nicio ciagirwo gukorwo ikihitukia rivoti ino na county 24 cingiregana na rivoti ino ni kuga ndigakorwo igithie thiini wa referendum. Ni gwithomera karatathi ga gatandatu na njira ndaya. O hau thiini wa gatheti ya Daily Nation Ruto aroiga atiriri ati ni agakorwo agietha thayo gatagati gake na president thutha wa BBI gukorwo ikiinikiriria. Ugithii karatathi ga kana ni ukona rivoti iyo thiini wa gatheti ya Daily Nation. Ruto akiuga ati we agakorwo akimatha thayo gatagati gake na president Uhuru Kenyatta wona marikia maundu megie BBI. Uguo kwa hinda riri Ruto arakiuga riu katambe maundu magiikarira uguo magiikarite no twarikia maundu megie BBI ni ngamenya uria ngeka na ni tugakorwo ni ngakorwo ngietha thayo gatagati gakwa na munene wakwa. Ni ugithomera makiria karatathi gaka na ndeto yo niyo ikireirwo rito thiini wa Daily Nation. Ndigiye kana mundu ni akiagirirwo gukorwo agigieterera nginya hindi yo kana ringi mundu ni akiagirirwo gukorwo agietha thayo matuko matana kiinikiriria. Tuthie thiini wa gatheti ya The Standard tukorwo tugikimurika namo maria mekireirwo urito na njira nene. Ni uhoro wigie a Kenya
gukorwo makiurio menyitanyitie mucibi o ne thutha wa maguta ma vetro maguta ma dithro o ndomwe na maguta ma tawa gukorwo makiongererwo thogora haria ni iguru biu kana haria iguru biu ni ukuona haria horo wigie maciringi magicoretwo hau na horo wigie bobo ya kuria petrol station koguo a Kenya no nginya meohe mucibi makiria niki gitumi ni tondu ngari hindi aciongererwo kana maguta mongererwo thogora no nginya nawe wi wanjiku ukorwo ukiongerera marihi kana ukorwo ukiongererwo marihi ma ngari ni uraririkana thaa ici kumana na mutaratara mweru wa ministry ya ugima wa mwiri wa ngari cia muingi gukorwo ikigirio gukorwo ikua andu aingi kana capacity to uria tungikiuga ni ati riu a Kenya maya gukorwo makiongererwo thogora munene nigetha makorwo makiyuria mathenya macio megie kuongererwo kwa thogora wa maguta ni rakorwo gitabrukia to uria mathogora maya makoretwo mongereirwo na ni kuga ati lita ni yaongererekeire kuma ciringi 8 lita maguta ma vetro na maguta ma tawa makongerereka na kuma ciringi 5 ti undu tukuga tukwihoka maundu maya ni magukorwo ringi makimurikwo na kiria kuratuika kwa thogora uyu kinyanirio thutha wa thogora wa kurehe maguta maya guku bururi-ini gukorwo ukiongerereka koguo nikio kiratuma nago endia ya maguta makorwo makibindwo gukorwo magikiongerera mathogora maya tugithie na mbere tutikimurike hau kianda kidogo uhoro wigie ihenya inene na riria rina andu ria gukorwo makiandikithia ciama cia kiuteti andu me ihenya-ini o riri ari mieri 17 itigarite niguo tukorwo tugikinya thiini wa githurano nene riri tutigaritie mieri 17 maritwa kuma ngiri 1 nimo mendekithitio